irathira rucio kuringana na mawatho ma IBC nigetha aikari a Kiamba makihoka nyaga gwikia kura muthenya wa Aramithi aikia akura 95,000 na 500 uguo ma kindu gwambiriria na mwono we wa left joka mwono wa right tucoke tuhinge ndereti ino Karomo rucio niguo campaign kahigo hihi ni ati ukiuga utahotete gwika uraenda gwika within 24 hours campaign kihigo reke njuge riu hatire undu tungikiuga tugwika munene tigo kwariria andu a Kiamba kwanja twi hata kiririmbi tondu andu ni marerorera andu ingi ni marerorera na andu a Kiamba ni meguthikiriria na maigue no uraria uria mangienda mahingirio na nie ngauga nie dena solutions tondu for the longest time tukoretwo tukirwo horo wa bara ukirwo horo wa cukuru riu ngirora bara ere ya Gacie mwaka wa 2007 ni yakirwo ni athukire ningi tuthie on the street twake ringi koguo tukona hena handu haratingiara na hau niho turenda tuthie bunge nigetha tuthondeke na turirikane ati mubunge ti NGO tumureduce to basari agani tuguka maundu mau mothe ni maundu mangikwo na system mundu apply aheo besa uti gutinda ni turi igukana tari point nene no ni tuthie tuthondeke systems maundu maya mathondekwo wega nigetha gikorwo ni maundu mari hanikaga ona ni ndehera na mau ni hau niho turarora bara ni yakwo kana ndiho kana ndiriho mwalimu twanona andu angi makirugama itici cia bunge no kona magia kura kidogo muno igana magana meri out of kura ta iria twanona cigeikio hihi we ni ukuona ta ugukorwo ukiherera ithabu riu no korwo hetugana na githungu surprise ugukorwo ri surprise candidate uri ungihota githurano kia Aramithi ndaro horo wa Kiamba ndona no nduike that surprise candidate itomine tondu ni njaritie na andu na tukumwaririo ro riu na ndimere andu a Kiamba ihanitio na etwetwo ta mwana ore wa kirikaniro wagucanagirio ni atumia eri na riu Kiamba ni gwera gucanirio tweke ni kurendekana ugitoria wari wa wisdom kuhota guteithura na andu aya njoke njuge wa keri he point ngwenda ku put through ati turanengerwo giti giki handu ha mieri 6 he maundu wakabu na mangi matari wakabu he maundu long term he maundu short term maria short term ri ni maundu ta ma counseling uhoro wa drug abuse no uhoro wa johi iria nyetwa muno Kiamba tugiciragia atiriri what is the root cause tondu utaru ramenya root cause ya kindu nduri kindu rathondeka ona ko ni murimu root cause ya maundu macio ri ni frustration iria ciana cionete thutha wa kwaga mawira na kwaga guthie ni undu wa kwaga maundu maria magirire ta training na village polytechnics no tondu tutingiaka village polytechnics muthenya umwe ri ngera andu a Kiamba atiriri tugwika maundu maria possible na maria necessary within that short time tucoke tweka macio necessary maria mangi ni mekwirehe tucoke tu promote economy ya Kiamba tukiroraga andu aria magikika small businesses cia youth cia tumia tuma promote nigetha tuthie na mbere Gisia wanarugama maita maigana ona nete ugwika wino otiganu na nigetha Aramithi andu a Kiamba mako makiuga riu niwe wa mbere andu a Kiamba ni mamenyete na njugire matingethura mundu matamui ona chava cigaruragwo maita me nigetha ekerwo ni hiu koguo rio tari wagwa ri eharirie kugwa na kugwa ti ati ni guti urate mahinda maundu maria thomaga riria uragwa mau niho kanjiriria rita riu ringi tariu ndenda kwira andu a Kiamba matofautishe 2021 na 2022 ucio ugathondeka thirikari na ithu tukamucairia kura ni atige guka ihinda riri ya 2021 rĩa turenda gukorwo na transition ya make sure maundu maria mutigaire aratigite ni twamakinyira matikorire thiini wa ndameyo no 2022 mahinda maya tariu 2022 ngitukania Kiamba ona MP tariu go tuiguire ni kuma na ngahi ha banana ni kuonanio na ngithuro wa 2022 ri hatire ndukahinga thiini wa system tondu aithia ofisi ya cibo ya DO agakora mundu ucio matiraiguithania koguo ri koro Ruto ndanaingirira Kiamba ihinda riri tungire na thayo muingi muno angireteire 2022 nigetha andu makirugame na mamuhe support but for now ni ngiwa ona atige ku insist muno candidate wake acinde Kiamba
tondu wa mbere nitukurakaria thirikari ni kuongerera maguta turongerera no mundu neutral ta Evans Gishia program yakwa mwathura mwaka uyu umwe ni transition na gwikira mibango ya ku make sure ni twa transit from the old government to the new government. Okay. Koguo nie ngiuga Evans mieri ino itatu kana mieri ino itandatu ni kule down strategies na dina nomination ya ginya 2027. Koguo nie de stable. Koguo nie hatire handu aya angi magioka mweri wa 10 tondu riu aya angi othe ri ninge magacoka magucaria 22 nomination mweri wa 10. Did I expect athuri aya othe ri mararora uri oka form government. Koguo niguo magakorwo no andu akiamba mahe mweke ngoro de MP kiambe gakorwo stable na 2022 siasa igioka ikamago na andu akiamba othe. Hai, atirere ndahe andu ndaigo gisia hutia ndaigo ataka hakuhutia direct arauga wewe ungecinda wina disadvantage tondu macimu matiga kwenda dio borithi na maundu ma muthemba ucio hi ni ona ta wina disadvantage ya gukorwo wi candidate wake makiria kiranyitwo baru ni munini wa mutongoria wa bururi gwiciria nyambe njokeria Gishia ndemwire William Ruto ndakoretwo Kiambu na ndokite gwika campaign Kiambu. Number 2 andu a Kiambu ne mehariirie na ni moi na ni mebangite kiama kia UDA nikio kirathondeka thirikari iria ngiroka ara maraiga ni opposition ti opposition ni gwibanga turebanga tondu thabari ya rucio ibangagwo muthi wa keri ginya Jubilee yo ndire Jubilee nasa ni gwibanga marebanga nigetha manjie siasa ciao cia 2022 na ni ronire wega muno uria kurathie na mbere koguo Jubilee reform coalition na NASA na ithio UDA ni gwibanga turebanga nigetha tuthondeke nyumba itu ya guthie na mbere na siasa cia Kiambu na nikio kiama kire ni ndugamite nakio kiama giki twari kuona kariri February tukire deputy president yo kiateithia andu a Kiambu na tugioka na agituhothera mbeca akihana mbeca cia thoko tugithie ginya gaci na ni kiama kirageria gwiform tondu already na nigifomete tondu kina agenda ya gutwarithia Kenya na bururi na mbere uhoro wa mubunge gucagurwo ona githimo ndi tuona matia cagurire Jubilee no tuona ginya faracia ngorofa tondu ni haki ya andu macagure mundu ria o marabatara no ni haki ya mundu ucio wa Kenya na nikio turonire na tukamera turonire ginya kimunyagi uka kuria gwitu kwigutha githuri atenga mwa guthura mundu wa kiama fulani aga farafara itiguthondekwa nga bilioni 2 icio ni siasa hituke ni mahinda tondu andu a Kiambu ni arihia igoti andu a Kiambu ni moi haki ya uthini wa bururi wa Kenya na nikio ginya mweke ucio tatigeirwo thirikari tokoro tigeirwo thirikari icagure mubunge niyo ngira tureheire mubunge no itua riu ritigeirwo andu a Kiambu nigetha o ene metuire cira wa mundu uria mekwenda na nikio tutwaranite na oguo nikio mendete deputy president muno na nikio marenda kiama gitu kia UDA tondu ni maramenya ni kwihariria turehariria twambie mwaka uyu umwe tuthie na mbere maundu maria maratigarito tuthie na mbere na kumaruta ona maria me maitu tondu kuga wathurwo na kiama kia UDA ndunatiga gutuika wa Kiambu ona uri thuri uguthurwo na kiama kingi ndunatiga gutuika mundu wa Kiambu ona opposition no tuguthie tondu ni office cia aikia akura a Kiambu na marihagwo na igoti riria ithui turutagwo tugatinio ngukurio kiuria ta kiudoria Kawanjiku ni ukuigweta wina disadvantage gukorwo urarugama na kiama kiria kirathana kia Jubilee ukaigwa ndo makiuga ko amwa candidate ni mwega na ukiama kina problem ni uraigwa kaundu ka muthemba ucio ucio wari muhoro wa andu aruna aria turaruira nao giti na Gachuri nyumba yaku ingingira mbere ndungia maguta matawo micine na ningwenda njuge kiama kia Jubilee tita ciama ici ingi uraigwa ati ni hindi cirebanga aca kiama kia Jubilee gikoretwo gikuo thirikari ni miaka 10 koguo ni kiama national party ti kia mundu binafsi kana chosen few aca ni kiama kina miri makiria iyo ndeuga hakuhe miaka 10 koguo ucio ni mwana mugima na nyume haujarie maundu ma Kiambu tondu nimo matureire handu hariko na noria maundu maria tugenda mundu gukorwo agika na muthenya tondu tigitie muthenya uri kurucio njuge nie Gachuri no nyende kuguhutia na ihenya maundu maria ngoretwo ngika na maria nguka guthie na mbere namo tondu ti hindi ndirakianjia thabari ino na wa mbere ni uhoro wa githomo ni ngoretwo githomo-ini Gachuri nginyitirira mathukuru maitu na ni ngwenda andu a Kiambu tondu ni moyo guo ni thiete mathukuru ngagura ite ciarimo ngagura ite cia ciana citu ngathomithia ciana ta mwana uria urakire na bemwe Kenya ngima kigerio kia form 4 mwana ke ucio
athomagira kuria Gaciĩ primary school na hituka etwo Murang'a High ni na foundation yakwa twamuriheire kuingira thukuru na mwanake ucio no akuma Bungoma koguo nie ona ndire uhoro ati wa guthutukania aca githomo tunyitiriire muno na no tuguthie na mbere na kunyitirira taru ne tumapite thukuru iria ciothe turenda itwike centers of excellence cia maundu matiganite tondu turauma system ino ya 844 tuthie system ino je jeru kwina thukuru iria ia makete nicio iko host junior secondary school nyume ha githomo juke hau ha empowerment na nigo haritie muno Gacuri already dina kindu gitagwo Kiambaa Educational Trust Fund ni ona direnda ku depend na basari ndigikana Kiambaa koguo already dina initiative ya education fund iria ndirauga mwaka uyu umwe tondu uyu tiwira ni ona ndirerigiriire mwaka uyu umwe mushara wakwa 70% irithiaga educational trust fund yo ya Kiambaa ni undu wake kunyitirira anake aria ndirenda gutwara college and university mwana ucio urenda guthie university na ndai na mbeca na cia basari tingigana na ndikiririe njuge Gacuri ni already ne jaritie na nita no wira uria rutaga aria moyo horo wa nita ni go trainaga andu wira wa moko na tukaiguithaniria kuma September ni ndiri twaraga anake makiria 500 every intake kwinita biashara ni hakwa ni nguri agribusiness tondu Kiambaa ni kuri maturimaga hakwa ngagura mugunda a demonstration farm itura ritagwo ria Ndenderu Haiti gwiciria andu engine moy Haiti andu a Ndenderu niguo ngorwo na demonstration farm tondu Kiambaa ni bedroom ya Nairobi muico ngirikiriria Gacuri wa muico Gacuri jitikeria tu wa muico jaria uhoro wa kindu kiria ona guthie kwaririria bunge kia mbere tondu maundu ma ni ngoretwo ngiruta wira no ru ni gukorwo ndina mweke wa kwaria uhoro wa bills ta bill imwe ya andu a me maciaragwo mena mawathe Gacuri na ni ngwenda uthikiririe wega muno tondu andu acio twina o Kiambaa bilioni ya gutindikiriria mundu ucio raciarwe na mawathe tondu ni mundu special akaheagwo indo iria ciothe arabatara ni thirikari Gacuri niguo mwana ucio akorwo special na atungatirwo uria kwagiriire niguo tutigirire andu aitu ni maikara uria kwagiriire njugire ukihutio kwina mbeca ciri account ine ya constituency ya Kiambaa milioni ta 80 guo kenda ya na kwina ingi igana rimwe ria 30 uguo cigukorwo cigiuka ugituika mubunge unyite mbeca icio ta milioni ta 200 uguo ma 20 ri ni maundu mariku ungika nacio ungicagurwo thengi muno Gacuri na kiuria kiu ni kiega muno mbeca ici ciekuo number 1 cia mbeca teithie muikari wa Kiambaa no toria tugire na agenda ya kweria njugire ya mbere ni empowerment programs neria ingiingira na ihenya muno ihinda riri riho tondu mbeca ciho milioni 220 iria ingianjia nayo muno ni macukuru maitu macukuru maitu twambe tu rehabilitate environment ya macukuru maitu na njira iria ngugite ya gwikira either cabros kuja ni guthondekwo wega iharo nacio ni cithondekwo wega ni cienjwo wega cihandwo nyeki na cabro ici ri I will ensure akone karori irathondekwo ni tukwamba kunyita anake a karori tumanyite tumatware handu tumathomithie uria kaburo ithondekagwo nigetha igithondekwo anake a mathondeke kaburo ciuke cikirwo macukuru maitu number 1 tugukorwo tunyihitie cost ya guthondeka macukuru maya ringi no woneke wi undu munene no cost igukorwo iki ithi tondu indo ici turacigura locally na ni tugukorwo turingite nyoni igiri na ihiga rimwe tondu ona anake itu megukorwo me mawira na me busy na menderea ona biashara icio ona private companies no ciuke cikaguraga indo icio kuri anake aya so as we empower people no tugukorwo tugithondeka macukuru maitu those are our main areas undu ucio ungi ingika na ndiciritie gwika ni uhoro wa TVET kana polytechnics iria existing tondu twina ta ya Ndenderu ni existing not active twambe tu si activate nigetha ona tukiuga ni tuguthondeka TVET institutions iri tukorwo at least ona andu itu ri tondu ino ni go take time ona andu itu at least he handu marathie tondu this time is very short koguo tugwika maundu maria mangikika na ihenya uria kungihotekeka haya riu ri ni nyumu kunjira mukwenda nyanjiririe nau kiuria giki
ni ndirona gikiurio ni andu ingi muno makiria kiuria kigie mbeu njithi yuthi na maundu megi ugitiri tondorio ni andu tamurie toria ahurani acio riria marathie kuria mashinani mona meshamanio yao inanake aigi especially manyuite njohire muraigua atia ndiwe no kwenda kwambiriria gucokia kiuria kiu no nyende gucokia kiuria kiu gacu njuge uhoro wa mbeu njithi na ni njariti uhoro wa mbeu njithi muno ona mubango-ini wa koria ngoretwo ndinako na ni ucio ni undu wa kieha tondu aruna akwa maroka kugurira mbeu njithi njohi makarara makinywa na nikio rona kuhana uguo makarara makinywa na makarokera njohi iriku njohi ona njohi ni ongoretwo tukirwa na ongegeria kumathomithia uria mekuma njohi-ini meherie uhoro wa culture no ya kuhoya matuike andu akuruta wira na nikio ndiramera matigacagure mawira na nikio regwa ngeigira andu mawira nginya makuruga cabaci makwendia igwa koguo aruna akwa na muno aya akuma kiama giki kiretwo anga UDA acio matige mitugo ya kugurira ki ona ni kabaithwe a Jubilee turatwarira andu mutu gukira aya maratwarira andu njohi wakeri ni hindira ndirari kuona munene wa bururi ni ndiramwiririe uhoro wa fast tracking ya police station citu iria tuhetwo na police station tuhetwo igire ya Rweno police station niyo ikoria Denderu na ya Kihara police station icio ni police station already gazetted si fast track to a full fledged police station sina all the equipment kuma borithi ginya ngari ginya indo iria ciothe ciagirire na staffing na area ya Rwaka onayo tondu Rwaka is one of the fastest growing town in the whole of the country police post area ya Rwaka onayo tutigirire ni atwika properly upgraded na indo iria ciothe ciagirire koguo ni gwenda njuge no warekia reke tuthie heka wa jukonda igwa no wa murumia muno hau uguo ni maragurira andu ikombe muno kwanja egenya mbegura gacuri nyambe ngwire uhoro wa ma we all know andu aria maranjirie go fund campaign ya Jubilee ni Edia Joy thini wa Kiamba and we know them by the names Akiamba aria maruga Joy ni the main funders a campaign ya Jubilee. It is so unfortunate tondu uguo rauga ungithie Kiamba umuthi wite mucemanio wa andu ndungiaga mucemanio wa andu makiria ma 5,000 koguo meaning it is a serious problem thini wa Kiamba itu warora anake dawa cia kurefia cingihite muno Kiamba no andu aria maragutwika makoretwo thirikari na makoretwo ho nio marekereirie anake itu Kiamba ginya magakinya to that level wathi wakora mwana kio cio ndirathire handu rakora maitu akwira ni no nguhe kura aikoro ni kuhota guteithia na kiaya na nikio turaiga twanjie ga system kare tukuhota wa mbere ni tuhakikishe anake acio ni twanjia kuma motivate na ni twanjia kumethera kabarua kau kanini na ni ndiranjia haria hetu hinya ni katiba ndita mubunge wa Kiamba wira uria wothe urirutagwo ni CDF mbeca ciothe iriukaga cia CDF twanjie ku accommodate anake na ireto itu thini wa system kama wira tu tunini tuhakikishe ni twamahe boko ni thukuru irako niyo mararuta mawira macio makona ciringi 2 makona ciringi 10 matigage kuikara bara na twanjie kumeheri ugitiri wa muico wa ugitiri ni turauga ni tukuhakikisha especially kure gwitu Rwaka ni ward Denderu ni ward iria nene na dena police station ugakora ni ikurire na nene na hire koguo ni tuhe na police post wira witu ni guthie gutindika na kwanjia go set aside besha iria mubunge ajagirirwo go set aside twanjie gwaka police post nigetha ugitiri wanjie kuongerereka na twanjie kuhakikisha ati ona tuthie gwikinothi kana tuthie gwi borithi twakishe ni tuongererwo borithi ni tuongererwo nginya ngari cia borithi ucio ni wira wakwa guthie guteta nigetha tuhakikisha kendeki o hau nigetha ndeki nigetha tuhakikishe anake na andu itu ni kwagea na ugitiri wa kuigana wa muico ndirikanie murata wakwa haha ati kiama kia Jubilee kianjirie 2017 kia 2013 na TNA na URP turoka 2017 tura from Jubilee lu turoma Jubilee to dieta UDA kiama kiria kina ukaki gisia kiuria kiu kia mbeu njithi uriu no gitiri mbeu njige jugire nya acio ne ngorago ndiciritie muno wa mbere polytechnic iria ni college iria ndajiriirie ni TVET na ni hotete kunyita anake ngiri nyingi muno mundu agoke muriu tukamba tukamwika counseling akaririo ni counselors agetikira ginya guthoma driving agacoka aima hau onama makwago mavunjita mici yao
rĩngĩ mũtumia akora tondũ ndarĩ na gĩa kũrĩa agoka tukamwarĩria tukamucancel agetikira nginya guthoma arikia guthoma ageka atĩ akona wĩra matatu-inĩ matatu cia banana over 60% ni ndĩmatrainĩte ũhoro wa driving ũhoro ũyũ wa anake kwaga kothi turamba nginya psychologically ukamutrain no kamuprepare nigetha etikire guthoma tondũ nĩ athũkirio nĩ njohi kana akĩgira maũndũ mangĩ maritũ mũno koguo ona rĩrĩa gũkĩte illegal groups nĩ makoragwo makĩingĩra raithi mũno na tarĩu nĩ tũraigua ũhoro wa Murang'a ũhoro wa illegal issues ciroka nyingĩ atumia makanjia kwĩrwanga macoke ũgĩkũyũ-inĩ na maũndũ ta na nĩ ũndũ wanjagia Murang'a wacoka ũgatamba nginya maeria mangĩ koguo ona ithuĩ twaga kũrora mbeũ njĩthĩ thĩna ũrĩa ũngĩcoka ũke Kĩambaa kana mone ta maranyitĩrĩrwo rĩu ta makũrĩte nĩ mekũrehe thĩna borithi rĩ gũtwara ciana borithi ti gũteithia mũno Kĩambaa aciari aingĩ mendetie nginya ng'ombe tondũ wanyitwo nĩ borithi wa mbere ũramba ũkarĩhio mbeca nĩ mũthigari ndaragũtwara igoti-inĩ mũciari akarara gĩcaya akendia ng'ombe nĩgetha mwana anyitwo aume borithi auma borithi rĩ kana agakuma rĩ agathiĩ akoywo ciara mũndũ ũcio akaga kĩndũ akathiĩ akohwo na nĩ oho mĩaka 5 na nĩ arĩ hathire rĩngĩ wa ihĩtia rĩrĩa ekire auma rĩ ndakaheo kĩndũ gĩtagwo certificate of good conduct akaga wĩra mũndũ ũcio ningĩ agatuĩka atĩ ndũngĩmwandĩka ndereba ndũngĩmwandĩka mũgũnda kana handũ hangĩ obici tondũ nĩ etio good conduct rĩu niĩ tutathiĩ bunge ũndũ ũngĩ ingĩenda kũhũrana naguo nĩ kũrĩhio certificate ĩyo tondũ ĩna goro na matirĩ mbeca marageria gũcaria wĩra makarĩhio na matirĩ mbeca mwalimu wanakorwo wĩ mwalimu kũrĩa ona kũrĩa Kĩambaa na kũrũgamĩrĩra gĩthomo ndereti ĩno ya mbeũ njĩthĩ kwaga mawĩra unyui wa njohi na ũgitĩri thengio bwana Gacuri wa mbere ngwamba njuge atĩrĩrĩ ũngĩkorwo na thĩna ũtarĩ wamenya source ya thĩna ũcio ndũngĩhota kũrũa naguo mũthweri onire mũndũ agĩthwa na mũndũ ũcio agĩcaria kĩrĩa kĩramũrĩa no mũthweri akĩra mũndũ atĩrĩrĩ kikuracho kinguoni mwako ũhoro ũyũ wa mbeũ njĩthĩ rĩ wa mbere tũrore atĩrĩrĩ nĩ ha mbeũ njĩthĩ yũragĩra na ngũta kũkĩũria kĩu ta mwalimu na mũciari mbeũ njĩthĩ itũ rĩ makũraga na njĩra njega makaima nursery magathiĩ primary magathiĩ secondary makinya secondary maimarĩ haha wa mbere nĩ hagaga gĩthomo gĩa gũthomithia mwana ũyũ atĩ arathiĩ thĩinĩ wa dunia atarĩ atũra mwana akaima mawatho-inĩ ma cukuru kũrĩa akoragwo anyitĩtwo na discipline athiĩ mũciĩ rĩ January yathira kwanja marĩkia form 4 rĩ agakorwo endagacoka thukuru na ndarĩ wĩra arathiĩ na nĩ harĩ andũ amwe arĩa megũkĩo nĩ government sectors mwana ũcio agathiĩ akona atĩrĩrĩ ena freedom mũnene mũno na ndarĩ na kũrĩa arathiĩ na tondũ human being nĩ social being rĩ no kinya arĩcaria andũ ekũnyitana nao acaria andũ ekũnyitana nao rĩ akanyitwo nĩ dunia ĩkamakinyia harĩa mekĩte atĩa mathiĩte koguo rĩ arimũ na macukuru na makanitha nĩ magĩrĩire gũthomithia ciana citũ akiuma cukuru arathiĩ thĩ hana atĩa mũciari nake atige mwana ũcio ima cukuru rĩ atuagwo nĩ mũndũ mũgima akorwo nĩ mwana wa mwanake nĩ egũconoka na gwĩtia thuruarĩ ya thĩinĩ kana kĩratũ tondũ nĩ ameririe nderu mũirĩtu nake rĩ nĩ egũconoka nake kũhoya kinya indo imwe agathiĩ akaingĩra maũndũ macio rĩu haha kinya nake ũhoro wa kũnyua njohi rĩ ũhoro wa kũnyua njohi no ũndirirwo naguo ona ti andũ acio maheo mbeca tondu akorwo nĩ anyuĩte na agatuĩka addict rĩ ona wamũhe mbeca egũthiĩ oro kũnyua ũndũ wa mbere rĩ nĩ gũcancel ciana ici gwĩkĩra counseling na mentoring institutions na icio rĩ macukuru no marerwo no makwo no niĩ ndĩ ta mwarimũ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ ona rungu rwa mĩtĩ ona halls iria tũgwĩka cia youth ona stage andũ acio no mathomithĩrio kĩrĩa kĩrabatarania nĩ arutani rĩu ningĩ rĩ tungiume ya ũhoro wa njohi rĩ andũ style ĩrĩa hũthagĩrwo na kũrũa na ũhoro wa njohi rĩ ndĩ ta mwarimu nĩ wrong tondu akorwo nĩ gũthiĩ gũita njohi akorwo nĩ kwĩra andũ matige njohi psychologist moigaga atĩrĩrĩ behavior ya mũndũ ũngĩkorwo nĩ ũkũmĩthengia no kinya ũmĩke replacement ĩno ndĩkagwo replacement kinya tũkamenya tũgwĩka replacement ũhoro naguo wa security nayo rĩ this nĩ brief yakwa na nĩ njugaga maita maingĩ gũtirĩ hingo ũkahoteka mũndũ o mũndũ kwandĩkĩrwo mũthigari wake na angĩkorwo mũndũ arĩgaga watho nĩ ũndũ wa kwandĩkĩrwo mũthigari ũcio hitharĩ no ngwĩka ũrĩa ngwendaga gwĩka ngoiga atĩrĩ solution nĩ ũhoro ũcio borithi rĩ na aciari rĩ
na atongoria ri no kinya marutithanie wira wa riri wa guthomithia andu aitu na andu ethi ati weka uri ukuona u weka uri ukuona u nigetha riri andu acio ona mathomithio ri mage na gitio na kuiga mawatho ma bururi ndatiga David na mundu gwitwa Isaac tondu ni nyue mbeũ njithi ungiringithania na Kawanjiku ni yake ari onake no mbeũ njithi we warora dereti ino no ri rariririo ri no ria wonete ugika campaign cia kure maundu macio matatu rona solution yamo ni iriku no ngika atia ungituika mubunge mbeũ njithi ri wa mbere nyambe njuge tutige kwariririo uhoro wa mbeũ njithi to ni ariririo muno tuge mbeũ mundu akinyia miaka 18 mundu wothe productive Kenya agiru gukoe productive na twambie hau mundu wothe productive taru he muthuri murata wakwa uhura ena hakuhi miaka 8 na ni ahura akware koguo ni tu make sure mundu wothe productive ni productive twanjie hau undu uria wa mbere ri ni security no ri na nikio ndirauga ri taru nderire andu haria ngurwe andu mayitwo nguku andu matirera nguku ciandaro wirwa rwaka rutire magwo urimi wothe gutire uthia na mbere ni undu wa ici na nikio nie wa mbere ona ongirona manifesto yako undu wa mbere ni security na security ni thaici ne njitikitie tutirasolve na gwaka police post turasolve na mobility iyo niyo first priority thigari ni ikorwo on patrol taru ni uruga ciuri gutire country ungithie taru turagie na mundu ungi akauga ndungiuma Dubai ume haha uthie nginya Banana utari rona ngari ya thigari na thaici tukuma haha tuthie nginya Banana tutari turona muthigari ono mwe bara no anga uria akiria tondu magiru gukorwo bara magiru gukorwo on movement nigetha mundu uyo no kimwita ri ndurathie kumwita kambe ekuwa kiuruga na no kwe kumenya uria kurathi taru njohi ino ngirora iranyuo niki tondu he mundu wambirie kirabu kihingurirwo mathaa maria gitagirwo kuhingurwo no korwo he muthigari twasainite ati we twakuhe ruti ya kawaida nituku ena ngari atinde ku patrol nitukumuria atiri niki irabu irahingurwo tumenye thina wake ni uriku no urakora police post wakire manyumba matari equipment muthigari ucio na ikio ndirauga taru nie wa mbere ni ku make sure nitwa mark nyumba yothe Kiambaa we give it a name taru guka ha Citizen ri it's just Google uraigirio gwo ndagika igakwira Malim Road Dennis Pitt Malim Road Royal Media Services ukareho nginya igakwira left oguo niguo turenda Kiambaa tunimga chum gothe handu hothe Kiambaa hageo ritwa na tucingirie in the Google system nigetha muthigari uyu wa mwira atiriri ndihana taru nyumba iria ciothe ihite Kiambaa ciahia niki tondu mundu ucio wa fire ungikamwira kuri ori ndoi no korwo wa mwira atiriri day 45 Rimuru Road no gwikira na nikio ndauga atiri tugure ngari Vitz taru ndirarora ngari igira huthiro South Korea na icio ni country ci mbere mu they are using small cars we need those small cars nyingi taru ni tunini tuige o thigari igiri ikoro na ngari iyo ikorwo nginya na first aid taru he mundu raguthiirwo ha ringi hindi ya twaumaga kiria aguthirwo ni ngari twina muthigari hau tukiurani egwikwo atia na ni muthigari ona kiario ru ngauga atiri mbeũ njithi no ri no ithie migunda-ini riku twa na security na nikio first priority ni security twa security ri andu aitu mari me nduma ni kugura tura cia githi ngoko ni tutirarima ngurwe ni iraiywo na kio turamera meguthie ko David reke tuhinge nawe direct kiuria kiu ndakondoria thuri ayo yothe kigie ugitiri mbeũ njithi na maundu megi unyui wa njohi okay I think number 1 slogan yako ni kwina mwihoko ane jo andu ingi no morie wagire guthura slogan ingi niki cause number 1 ungiona mundu worera njohi-ini na ndawa cia kulevya mundu ucio ndari na mwihoko that is number 1 muturiro wake no wagire ki no wagire mwihoko you are living a hopeless life that is why you are resolve guthie njohi-ini nigetha mathina maria kana maundu maria me meciria-ini ri mambe mehere so number 1 is sending a message of hope to every young person in Kiambaa tumere atiriri thaiciri maybe andu aria me position C 1 or 2 singimateithia ri matiraruta wira wao uria kwagirire because I believe taru ni ngwatirio horo wa youth fund no horo wa access to government procurement opportunities niyo andinge kwira Kiambaa ni andu igana ma benefitete na andu na nyamu icio na kwina andu me office already me under marawa on that you get no matiretekira gukinyeria andu aitu ki
uhoro uyu, cause number one, when we do sensitization na twambe tumenyithie andu maundu maria thirikari inamo mara mahotithia gukorwo magithie na mbere, that is the first step. Nigetha mone atiriri ona dauma cukuru ri he handu ingithie register ka kambuni gakwa nyingire kuria hoe tenda ndaheo tenda ri nyingire gwa youth fund heo mbeca cia gufandi tenda ino nigetha hote guthie na mbere. But we are not creating awareness in our people. The other thing ni horo wa security ito. Ni nguga atiriri ithuothe andu ingi ni wira tukomete na kaingi ona thigari citu itinyitaga mikora inyitaga andu aria maretha. And that is the biggest problem. We are not willing to do the right thing. So number one, ona tukiugaga tugure ngari, tukiugaga twake borithi, tukiugaga twike atia, everything will come back to willingness. We must have willingness in every position that we are in. Okay. Ona twathurwo, ona ndathurwo, I must be willing to serve the people of Kiambaa. It doesn't matter kana ndathurwo na UDA, kana ndathurwo na ODM, kana ndathurwo na Kodi. If I am willing to work for the people that voted me in, it is just willingness. Tiodoge na solution ya furulio ni willingness, and that is why as a person ndaugire ngurugama na independent. Why? Because I want people to see mugo. Okay. Don't see anything else. Ona mugo. We uroria mugo rugama na kiama kiriku Independent. koguo kuona ni mugo na ngai wake na andu a Kiambaa. Nothing else. Riu ri tondu kura ni mwethete na rucio niguo mugatiriha gwetha kura. Kiuria kiria riu kinene ni aria magakorwo makirugamirira uhoro ucio wothe ni IEBC. Kenyanjiririe he kariri tucoke oguo tuthiururuke ringi rimwe turania atiriri matanya maku kuri IEBC na borithi aria magakorwo makirugamirira githurano giki nigetha tutikone maundu maria turonire Kabuchai, Matungu, London ona ngucanio turonire kuria Juja muthenya ungi. Thegio Gacuri na kiuria kiu ni timely muno tondu ta muthenya wo muthi ni nyonire giko gitari kiega muno kwi muthenya wa Sunday tubangite mahoya ma kurikiriria campaign cia kwa na Sunday ya mwisho kuria kiharo gia Banana. Thigari cioka turabukite kiharo kiu ciatugiria na ni mahoya Gacuri nikio na ndarehe horo ucio ni undu ni gwenda andu mamenye ati thigari itige kuhuthirwo na njira iria itagirire. Wakeri ni IEBC ona ndikagere gacira kau ituike ni kuhuthirwo na njira iria itagirire. Turenda wigiririki ati mundu wothe wi king'ang'a-ini amenye rifari uria twinake ni IEBC. Matikagerie gutuika ati ni mekwenderera mwena umwe tondu anga niguo uronekana ta wina anga mbeca ngaki. Tukorwo na wigiririki koguo ni ngwenda caution IEBC hwaini wo muthi mamenyerere muno wa mbere muyanire uria maraoire naguo POs matinoya na muyanire mwega kwanja andu a Kiambaa out of all the POs maroirwo ni atano tu. Ucio ni undu wiki hamuno Kiambaa Kiambaa atano Joria atano acio angi maumite Ngaramu makaumako na ucio ni mswala direda gutwara ni utwarite mateta ma ni ndwarite tondu akwaja andu aingi a Kiambaa aria njohi ni mahurire thimu kunjira ni mahingiririo na ona media ari ku Gacuri, so it is open. There is unfairness na hena kiama kirafi hivyo no horo ucio wa kuoya andu acio moirwo POs andu ni maigatithirio ati ni macererwo na ndagika 20 niku mundu ataceragirwo Gacuri. Haya Kawajiko kiuria kiu kia IEBC na ugitiri nyambe njokie kiuria kiurio uhoro wa kiharo gia Karuri Primary twahairwo marua mweri 31 Mei tuthakithie mubira witu wa final na muthuri murata wako ni atige guthaka victim mundu uraikire kurehe tent kiharo ni Dr. Nyoro no rafagite na rarehire muthenya wa ira na turamera ginya marua meho na nitubukite kiharo na tuka commission na tukaria ginya na OCS koguo magioka kurehe tent nigutugiria megutugiragia kiharo githakirwo mubira witu wa final no kuria mauma gutire mundu moririe no andu a Kiambaa ni marakiona na mena maitho wa keri ndimwire ona na advantage ni aramenya kwina PO ciandikitwo
anga cia Kiambaa nĩ 5 ona ndirĩ na idea IBC nĩ andũ acio mandĩkĩte wĩra tondũ nĩndĩrenda gũkorwo ndĩna faith na IBC tondũ nĩ ĩhetwo mandate nĩ katiba na tukamahoya nĩ tũronire Chebukati agĩũka Makerere na county commissioner tukamahoya na tukamoria na gĩtĩo metĩkĩrie andũ a Kiambaa neno nginya nĩ ngũria the president himself tondũ umĩte gũkũ gwitũ Kiambu ahakikishe Kiambaa gũtirĩ kwarwo gũtinarwo andũ amararehe goods matongoretio nĩ Dr. Nyoro makaruta guns kuma Muthurwa na CS Lecho Shebesh makamarehe Kiambaa nĩo matinda magĩtũikĩria mahiga makĩhũra ngari citũ na mahiga nĩ ũhoro tarĩ na njĩra ndĩmũrie ni president etikire tu na gĩtĩo tuheo wa ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire na atĩkĩrie andũ a Kiambaa maikie kura andũ harĩa marenda tondũ korwo andũ a Kiambaa mena ũndũ ũngĩ nikĩo mahetwo mweke ũcio nĩ katiba na maheo opportunity nĩ katiba twina faith na IBC tukaiga tutikanaitĩrwo borithi cia kũrĩ extension mũno no magĩkorwo kuo nĩ tondũ wa ũgitĩri na arĩa mabangĩte gũkarehe thogothogo arĩa maragũra ibandĩ tondũ macibu nĩ maragũra gĩbandĩ makanengera mũndũ ciringi 2,000 nĩgetha ndakanaikie kura tumere matige maũndũ macio metĩkĩrie andũ a Kiambaa na wendi wa Ngai wĩkĩke mweri 15 na njũria andũ ayothe tũrambicana nayo mweri 15 yathira mweri 16 tugakorwo ithuothe tũrĩ o Kiambaa koguo andũ maikire kambini ciao na thayũ twĩtĩkĩrie tuike kambini na thayũ na rũciũ nĩ tugakorwo kũrĩa Karuri tũgĩũka kũrĩkĩrĩria Karĩrĩ reke njoke hanini hariwe nĩ ũraigua ta ũrabĩbwo nĩ thirikari maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri IBC na maũndũ marĩa mangĩ na hihi no ũkorwo na advantage gũkĩra ahũranĩri aya atano mwena haha mũthenya wa Ramithi Gacuri nĩ ũndũ wa gĩko kĩu gĩkĩkire ũmũthĩ ona korwo niĩ hakwa no njũrio na nĩ ngũhũrĩra county commissioner wa borithi borithi icio no njuge cieherio tondũ niĩ hatirĩ favor ndĩrenda manjĩke no nĩ meherio tondũ ndinona wĩigĩrĩrĩki ũhoro-inĩ ũcio wa kũgirio mahoya na reke ngwĩre ũhoro wa mahoya ithuĩ twahoire tene mũno tondũ nĩndamenyaga Sunday ya mũico nĩ mũthenya ũrĩkũ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ koguo nikio ndĩraigua itarĩ mũkenu na ngauga ona borithi icio cieherio kũndũ kũrĩkũ tondũ nĩ ironania hena mwena cirenderera wa kerĩ Gacuri njugi atĩrĩrĩ ũhoro wa gũtuĩka ati ndikwenda kumenya nĩ amarandĩkwo nĩ IBC na nĩ wĩra ũrarutwo gwakwa rĩ na mũndũ arauga ati mabara nĩ ekwenda kumenya nĩ amararuta mekwandĩkwo mawĩra rĩ nukakirwo wĩra wa gwaku ũrĩrutagwo nĩ andũ angĩ na wĩna andũ mathomete mangĩruta mawĩra mau ma POs rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ũtongoria ũrĩkũ reke ithuĩ ta atongoria mawĩra mothe mararutwo Kiambaa kana maroka no nginya tutigire mawĩra mau mararutwo nĩ andũ no nyende correct IBC etagwo Independent Electoral and Boundaries Committee ona gũthiĩ kũmenya nĩ amandĩkĩtwo nĩ gacĩra ũracaria ndigwĩtĩkania nawe ndigwĩtĩkania gũtirĩ rĩtwa independent ona president kana igoti kana any public person ndagwo nĩ kũingĩrĩra handũ ona ti kũinterfere there should be fairness no tigutuika andũ aitũ nĩ maraigatwo no nyende kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ marakĩingatwo mũndũ agwo nĩ gũtirĩ mũndũ wĩna mũndũ wake atware IBC no mũndũ andũ nĩ matũmĩrwo message ndĩrenda gũclarify hau kwenda kũmenya nĩ IBC nĩ mũndũ ũrenda kũ influence outcome yake na nĩ mahĩtia manene mũno tondũ mũndũ ũcio arathiĩ kũmũmenya ona magwo nĩ kuma Ramu maime kũrĩa kũngĩ nĩgetha aoka auga nĩ mũndũ ũyũ ona ndaramenya nĩ mũirũ kana mwerũ na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩtige kũingĩrĩra ona Arũo nĩ aracenjirio last month ona concern yakwa nĩ kuga atĩrĩrĩ agĩkorwo ũrĩa ũngĩ nĩ arĩ kuo rĩ maramũcenjirie rĩu nĩkĩ nona koguo ũhoro wa kuga atĩ nĩ wenda kũmenya nĩ ame acio ti agent yaku na ti agent ya thirikari anyita acio nĩ andũ independent ona magwo nĩ kũrehe athũngũ korwo no mahote watucokia ukoloni watucokia ukoloni na twina andu thimu akerwo ati Kamau nĩ tucemanie tukarĩa nyama ũnjĩrĩra mũbangĩte macio nĩ moru mwarimũ IBC na ũgitĩri kwenda kuga atĩrĩrĩ mwena wa IBC wa mbere IBC ĩmenye nĩ kĩgeranio-inĩ ĩrĩ kĩgeranio-inĩ ũrĩa ĩkũmanĩnji gĩthurano gĩa Kiambaa na no tuge nĩ tũkuona how they manage it na harĩ ũndũ ũmwe ahũranĩri na IBC na thirikari magĩrĩirwo nĩ kũririkana atĩ ona mũcemanio wa tũrarĩ wa IBC nĩ kũrerirwo no ũhotane gĩthurano
no process na procedure ya watumira ikoro itare right na kidikire ondu na hotana na twanona oguo ona bururi uyu koguo mundu wothe mawatho ni maunange Kiamba bwana Gachuri there is bribery of voters andu athirikari kuruta wira wa gwikira campaign andu individual ndio filete official complaint kuri IBC. Yes, we have. Gutire mundu utoi tondu riri riwa ri kwara papa njiraga mweri uri nja ni wiroragirwo Okay. mundu ndangikira uniform ucoke uge uri atingania ucio ni horo wa IBC turenda kuona ura megwika githurano tondu ucio niguo ukuonania ona matuko meguka ura megukorwo magika ithurano cia Kiamba uri onge on security ndiari on security ni tukuria borithi na aria concerned agents a borithi mone ati githurano giki ni giekwo na njira kina thayu gutari mundu ona umwe ugutwika victimized thiini wa mawatho maria megwika na kamuthia njuge atiriri andu a Kiamba ndi wa TND Richard Njoroge ndamuhoya kura na mungikiona ni kururire muno ri nyumba icigire ikirurire muno ri nikio twiho ukai gwitu andu magacoti problem akoni cia maicigire ri magacoti problem ciao no Kiamba ri tukorwo na agenda ya Kiamba tuthie na mbere giciara kejoke hanini hariwe ndunacokea kiuria giakwa kigie maundu megie ugitiri uhuthiri wa thigari urugamiriri-ini wa mitaratara ya githurano muthenya wa Aramithi no muhaka njuge ati ona ithu tuthiete thiini wa ground andu aya maroka na marori maya maraima Nairobi maroka na anake kuma Dandora makaima na angi kuma matura matari ma Kiamba anake acio ni mikora meimite kuu na ni moikaine ni amwe mathiete nginya Murang'a kuria kwa na ngui koguo thigari igiuka haha ona ni iratuteithia tondu andu aya maroka ri ona ni andu tuonaga TV-ini macoka magoka magatinda na marori kuu mundu ucio naroka akageria tariu ni ndirari gaciira he umorokire kugutha thimu yakwa ngari-ini aroire kathimu gatari kega ya ungi umuthi aroka aingiritie guoko banana mbere ya UDA auma wa UDA oka aguthe ningi thimu ucio twamuhura ruhi na angauka kunyito ni undu wa violence ti uguo aroka ingirite uguo aguthe ndui we ngari-ini no muhaka we defend aguire hau akiura rami-ini koguo ri thigari ci hau ri ni iratuteithia muno tondu at least ona mundu tocio no cimunyite koguo ona ni ndiroria tondu ni kubangitwo kwina andu makoretwo na micemanio nginya nja wa Kiamba na ni leaders marehe anake kuma matura maria magi ona ni magugite ati wahota kugutha form 30 anga 34 we miguthe ona we agent koguo ri ona IBC ndenda kumoria matuike very neutral na matigetikire mundu urenda kumenya internal reke tuthi hare hekarumo we uratanya kana ungienda IBC eke atia githurano kia Aramithi na muno makiria ona thigari iria ikarugamirira mutaratara ucio wa Aramithi ninge niereke njuge atiriri itanacokia kiuria kiu ri nyambe ngwete uhoro wa undu mugwaugire uhoro wa gukorwo andu me willing tutingiona andu willing no nginya tuthondeke system iria tumaga matuike willing riu njoke njuge atiriri IBC nayo nie ndirametikia na kei twitikia institutions citu tondu andu marega gwitikia institutions citu ri twanjagia ko second guess riu twa second guess iri andu acio na magigeka outcome gutiri mundu ugetikira ni tuike amani twitikie system iyo ikitio thigari citu tucietikie ona we ungitikia ri ukoragwo no we let's go fail tondu mundu ni agwitikitie ona he andu uga ucio ndingimu fail tondu uri agwitikitie na ithuĩ twi haha ni twitikie outcome iyo no yage gugufeva no he ngai we matuine ona he mundu wacindite uhe mundu wacindite ruraya agicoka akiringa thi tondu riu no nginya twitikie system citu tucietikie na tutige kuigua managi maingi tondu ona outcome yo kari na niguo kuona nginya andu itu ni marega ku apply wira taru urakora andu mwera mathie ta recruitment ya jeshi makauga kuu kwendaga mbeca tondu andu na kwi andu mathia kuu na makoyo matarutite mbeca taru ona guku Royal Media ngiuga kwi andu megwiciria ni kurutago mbeca akarega ku apply tondu hena inegene ringi arathikiriria twitikie system yo na twitikie ni karuta wira mwega na ngari citu ni karuta David tirihanderetio ya IBC na borithi. Yes, thank you. Number one, Karomo willingness no nginya ikorwo iho na nikio turugamite na ndungiuga tutikona andu willing because as a person personally I'm willing
to serve the people of Kiambaa diligently na hingie kiriko kiria giothe ingimahe. Undu ucio ungi kiuria kiworia ni uhoro wa IEBC. Kwiragwo hindi ciothe ona ungithie kiharo guthaka mubira ukionaga refa tari wa mwena uyu ungi, ona ungihotwo wega peacefully we ukona ndwahotirwo wega. Koguo ri twambe tuherie meciria maitu ati hena undu ungi ungikwo. That is the fact. Tuheria ri ithuĩ nĩ twĩhoke IEBC tondu noyo ngĩkithia gĩthurano, tũtingĩruta andũ na kũu from nowhere kana tũthondeke body ngĩkithia gĩthurano. Ĩyo noyo ngĩkithia gĩthurano, tũmĩhoke ũrĩa ĩhana na twĩna mwĩhoko mũnene tondu nĩ tũramenya ona nĩ maratwĩrorera, nĩ mageka ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa borithi. He ũndũ ndauga kaingĩ thigari citũ cirutaga wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire. That is the problem. Ona ti thigari twĩna nini, muici araia haria no muthigari ndarĩ na wĩra wa muici, ena wĩra wa ndereba wa matatũ nigetha mwĩtie 200. And that is the biggest problem in our country, na muno makĩria na Kiambaa. Koguo ri thigari cirute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Akorwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩa gĩthurano, akorwo nĩ kũrora andũ arĩa mararehe ngũĩ, kĩmarore andũ arĩa mararehe ngũĩ. Akorwo mũndũ oka na thayũ nĩ arekwo ikare na thayũ wake. Very good. Riu ri nĩ thaa 4:32 tungitinda ho gutukiaria no turare nginya na rucio rucine mwage time ya guthi gwetha campaign muthenya wa gweka campaign ya mwiso muthenya wa rucio. Riu ndenda kumuhe mundu ndagika imwe muhoe kura tucoke tuinuke twambiririe haha heka Wanjiko. Thengio Gacuri, nyambe njuge biacara ĩrĩa andũ a IEBC menayo na candidate niyo turari. Ungikaigwa pio akioyathi mwahurire mundu akimwira ati ne hingiririo ni tondu nauma na mubango umao. Twire IEBC ni tumarorete na twina wihokeku ati ni meguconductithia githurano kina free and fair thiini wa Kiambaa, na ni mekuhe andu a Kiambaa nafasi macagure mumbunge uria mekwenda. Njire andu a Kiambaa ni mwitukoretwo twi hamwe, ni njui ni nyumu nyitireire, ni muthiete na mbere na kumuhoera na kuhoera. Ndimuhoe kura cianyu mweri 15 mugokira tene, tugire giki tukire tari general election, tukirie neighbor, tukirie sister, ukirie muthuri, thaa 11 tukorwo twiraini aria marenda gukarehe ngui makoretwo ikitie kura, tukarikia wira wa guikia kura, twanjie gucirangira tukaiga ni tura hope gutikarehwo borithi nyingi cikuri station thiini wa Kiambaa. Ni kaundu kanini ni gukira guikia kura na tucirangire. Ithuĩ ni twihariirie tondu ni tuhetwo agent aitu ni IEBC aria mabati gukorwo me thiini wa polling center marangire kura citu. Koguo ni twihariirie na ndimaite mucemanio rucio wa mwisho twinaguo kuu Banana tondu umuthi ni ugithararirio ni thirikari. Twi mucemanio ucio rucio Banana makaumira kwa wingi tuke tuhinge campaign citu hau Karuri. Yungi gacindwo muthenya wa Aramithi ni ugetikira maumirira ma githurano? Leke njuge ni tondu agikorwo aikia Kiambaa ni mekuyo nafasi ya guthura mumbunge uria mekwenda gutari na intimidation nake. Nie ni njui na nikio ugire ndaiga kuma kiambiriria after mweri 15 Kiambaa igutigwerio Kiambaa. Koguo ni maumirira ma IEBC na ni turetikia na ni njui maumirira macio ni mega na ni njui mweri 16 ni tugakorwo tugikungwira uhotani twita kiama kia UDA. Kariri ndagike muhoe kura na ngurio ro kiuria tu maumirira oria magoka ri ni ukametikira? Nyambe jokie kiukia maimirira Gacuri njuge andu a Kiambaa already ni matuite matua mao na magatua na tukagia na kariko nao ati mundu uria marenda ni Kariri njamba ya wira na kindu turenda tu ni wigiririki uhoro wa githurano ni kiriku na nie ndirathurwo niguo represent kana ndugamirire mundu wa Kiambaa handu hothe arauria wira kana arandikwo ni IEBC kana arandikwo ni World Bank. Nie ndi hau na nikio andu a Kiambaa ndiraigua itari mukenu ni IEBC tondu wa gucokithia andu a Kiambaa maratumirwo message mathie makarute wira wa PO. Wakeri njuke uhoro wa kuhoya kura kuri andu a Kiambaa na njire andu a Kiambaa ndinyihitie muno mbere ya Ngai na mbere yanyu ni ndamuthaitha mwaka uyu mutigarite muhe mweke uyu wa kumutungatira
ta mũmbunge wanyu wa Kĩamba njuke turute wĩra na inyuĩ ndĩkie wĩra ũrĩa wothe ũrarutagwo nĩ the late Mheshimiwa na nĩ njũĩ Ngai mbere wendi ũcio nĩ ũkũhinga na tondũ nĩ mũĩ nĩ ndĩmwendete nĩ mũĩ tũkoretwo na inyuĩ tũgĩthiĩ itatĩ na tũgĩthiĩ kũkundania tũmaĩ we ndanakũhutia kana we ũĩ ndanahutia mwana kana mũndũ mũrwaru ũkandirikana mweri 15 oka uhe kura yaku na ya family na ya ciana ciaku na ya murata na neighbor na andu aitura a Kĩamba. David, Ngai amwĩke wega. Haya, hoya kura ndagĩka yaku ĩmwe. Asanti, na wega aikari othe a Kĩamba ndĩmũrie na gĩtĩo mũthenya wa mweri 15 kana Thursday no yũkĩte mũkeyumĩria mũthure David Mũgo wa Mũnyinyi muhe kura cianyu na nĩ wega ndĩmũririkanie atĩ ona mũndũ ũrĩa ũgakwĩra wĩingĩre ngari ũthiĩ ũkarute ngũĩ we thigari cioka kana bara yaumĩra akahamba ngari athiĩ we nĩwe ũkaunĩka magũrũ we nĩwe ũkauma na thũngũri koguo ndũgetikĩre kũhũthĩrwo tondũ ona ũgĩtwaragĩra mũndũ interest ciake ithuĩ twĩ haha ithuothe niĩ ndigethe mũndũ andũ na kũu ndĩmarehe